Coro tene wahuhagirwo handu iguru handu karimaine wakuonania kwina mbu kana kwina ugwati kana kwanirira na kumemerekia na kumenyithania na tondu mundu toimagaraga ainaga cia nyina no cio cire mwago nikio ninyendete kumagara maita maingi tondu mumagari ni wanjwa igiri na mumagari onaga magothe na rugoro kurekia rutiri rwaga kihohoje ni ndu horo cugakira muno njoko nyita ugeni thini wa tafarira ya thingira wa muthamaki haria tucemanagia tukiaria tukirunga tugiferegenya tugithuthurira tukienjera uma na kihumo kia ndoto na gutigirira kuna twakwende tostare cia muhuhuto indirire twiria njikire mukonde ni ndu horo cio ria kwa dicenjetie ndibangite gucenjia na ndingicenjia ona korogo ikara atia tondu ndamenyire ritwa timbukio na kungiritwa ni mbukio njitagwo ngetika muthamaki togno kana titi mucera wa bari ya kagu hamarika meri mokuru wa thi nie ndi maina maria makuru maria mari ngotho na ndi githumba githaku kia maitu witu gathiori kungu maitu na hunyu wake naguo gikuyu-ine tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ni itonga mitang'ing'a itanga itingu itayaya thung'ung'u mithendo na kana mithende itura gitumino wa thenduka kindu na ngia igunike nyonete botho ngona njegere hamwe na rukure ndimigwa na mbuya bari ya giceru na o muthenya ni njugaga ni thayu ndi muthuri na ndungata yake amara othe kiama kia ruma itumithikire muhakanire ni awananga kigitura ngacoka ngagitambirio muthigi ni maina na mwangi wa guthikiriria gutua cira na kihoto na itekwegemera mwena umwe kana uri ungi ndu horo ci muthenya wa muthi ndithiete muno ndirio county no ito ya Kiambu ande county ya Kiambu muthenya wa muthenya tukumenya Kiambu ni kuga atia tondu muthuri atwe nake ni muthuri wanywa murata wakwa muno na ndigweciria ni kuri gwatukata gwetetwo marendio-ini na ma TV-ini tondu nginya kinagirwo na kagwetwo ni amungari ta muigai wa Njoroge na aria angi oikaine wega ta mugaciko wa bari ya Ruheni na mugaciko wa bari ya Ruheni ni ariritwo ringi etagwo Kariuki wa Mbigi ni agaciko ni wene tiri na ru ndarahuteka tondu ena njano ni kuga ni ibuku athawa thutha handikitwo Kariuki wa Mbigi ni mutuiria wa kirira gikaru kia unduire wa Ugikuyu Kariuki ni murutani wa ruthiomi rwa Gambi kiuga githungu ndiguthoma tondu nyenda uhoro wa Gikuyu ati uria athomeire kuria thuku inorero inene ria Kenyatta na university dinoiga kogwo linguistic na kisedi gotidangiuga riu kogwo ucio niwe Kariuki wa Mbigi na njano eno irario horo wa maritwa nikio nginya tafarira muthenya wa muthiretwo no ngorio cia maritwa kau tungihumburia handu hamwe tutana munyito geni kau ndahumburia handu handikitwo Mbugua na Mego tukaba gwitirania tabate munyite ogeni tugecoka guthii na mbere kwa ndeto ici ningi nyingi ukenda kunjariria no njaririe kugerera namba yakwa ya thimu namba yakwa kiumbe namba yakwa ya thimu ni 0777 145 161 0777 145 161 no njaririe kugerera WhatsApp kana njaririe kugerera marua makuvucia kana gutuma SMS kana WhatsApp ni wetagwo nginyaniria Facebook njitagwo muthamaki togno TT mucera witu Twitter na Instagram ni @president_kiruma na gukura TikTok kana TikTok ni muthamaki togno YouTube ni thingira wa muthamaki togno kama tumenyitwa gani kiabreli kwa senyi nyingi tugecoka kuthina mbere kwa ndeto ici na ingi nyingi wanywa withayo ni thayo muno andake na muno tondu akinya ikaro-ini giki ni gwethete we gwa kahinda no agaciko mutigo gituirwo tondu mwekire maundu maingi na njiko ni cianyu no nyende wambe ongethere ni ngwaragia na mang'urio maya mena mundu gwitwo Ndegwa nake ngwenda ongethere ha he Kamau wenjetwo muthuku nigetha witamburukie twambe tukumenye tugicoka guthi na mbere na ndereti itu ya muthenya wa muthi no ririkane twi live thini wa Facebook ya Wega TV KE na thini wa YouTube ya Wega TV ani thayo witamburukie ngatho muno togno na mucio uyu muthaka uyu na mugemu wa Wega TV niguo geithie Mwangi na Maina o haria mari ndimere ndamageithia na ruthiomi rutungu wa wathiomo nikimere njitagwo Kariuki wa Mbigi na otoguo mucera witu iga ndi mugaciko wa bari ya Ruheni na ngiri mwenjeri
Amuturia wa kirira giki baitu ni mucera uguo acera handu mari ndimatenguraga ni manjiarire niguo akiri mucera wa mbari ya maingi ndimeteagira muno acera acio njuge titi twanona kundu kuingi twanarunga nyingi na twanatereta maundu maingi no hihi oro wa maritwa nyonaga tari guo gitwe kana kiambiriria kia mundu othe urecaria niguo ungikimenya atia we utekumenya ritwa riaku ungikimenya na kikingi utekumenya uria witagwo kaundu kau niko hihi gatumire turikinya tukorwo na njano teno turoiga niguo tondu ti njano ecanitwo muthenya umwe ona ti mwaka umwe njano ino yaciarirwo kana riciria riayo riumite mwaka wa 2010 hari muthuri wa tuheaga kirira muno kana wari mwenjeri na ari mutungatiri ari omugacikutani no ari wa mbari ya tunyo etagwo mutungatiri Kahiga wa Mbugua muthuri we niwe wahandire mbeu iyo ya wenjeri wa kirira muno muno mundu agirite hari maritwa niguo na hagagiuka o kiuma kiuma na kingi tugikiraga ruga o mugathi ugathie ukaya gugakiigana niguo na tondu ndikwenda gutonya muno utatemete ri ngwenda gwathi na mbere nigetha nyone haria nguingirira nigetha utwire atiriri hihi ni kuri maritwa wariganirwo noho ngukaga tondu ndingirora njano ino yaku ri na ni wanjaineire haha ri njano ino yaku umibangite na kindu gitagwo alphabetical order kuma A nginya Z maritwa uria mathiite maimanite thutha hihi ugicana ri tondu wandikite tarau ritwa Kabogo ritwa Kabogo riroiga unyinyi wa Mbogo mundu ugwitanio na nyamu ari gucoroga ritwa rina mwana waciarirwo agikua ona acokio ndahonire mundu uri hinya eragwo ari wiki no ta king'ore kiri giothe Mbogo ni rangi uri gatagati ka muiro na mbiruiro no ngorio haha ari uruithia wa mahiu mari na rangi ta uyu ne watukania maundu meri tondu macio ucio ni utauku maita meri ni utauku maita meri wa Mbogo Mbogo ari arutika wiga tutikarie githunguri we aria wewe mutikirie rangi wa black blue black blue ni gwetagwo Mbogo ni ukigua Kibogo kana Kabogo kuringana na hihi uri uragitwa igana atia ni hakiri imundu muno aithira andu makoragwo akamwari mbari imwe aigana tawe no akiri muraihu futi mugwanja meragwo mari mikono minene muno ya moko na ciatu cia thenderere muno atesi riu kimundu ta kiu gitagwo Mbogo hihi ni hinya uria gikiri naguo woria kahe maritwa mariganire ndiga gutiri mundu uigeranagia Gikuyu ona to Gikuyu gutiri mundu ungituika ati no imiaga ico kinya karia kangi riu ni hindi riri njano ino iroimire ri ni hindi nyonete ati njano ino no yume ngitayo tondu maritwa ni maiki muno maria matari haha niguo na tondu no Mwanjori na Mwanjomuru no Waitimu niguo tukiuma tugikinya edition ya keriri na matwakorwo na page ingi o ta ici niguo kana ona makiria ohoro ucio ni mwega na ni thayu muno na ndona andu mathi na mbere gugitwariria he mundu witagwo Charles Irari wa Samata na hena mundu wetwo cucu wa Twana akanjira ekuria Kiganjo Nyeri mena Elijah Kimani wa Kandara Busi ekia mutugu riu ri gwiciria atiriri andu magithii na mbere gutwandikira no mathii na mbere na guturia ritwa ria mundu riugite atia nigetha tugatengera haria ritwa riu riri tugataura riu ri njano eno ri mundu angimibatara mbere nene angimiruta ku hihi ni ironekana
nironekana mundu angibatario nio no anjaririe cia ndiri kiheana namba turiheana namba tukirikia mundu wi Nairobi CBD ikuo mundu wi Juja ikuo mundu wi Ruiru ikuo Kiambu na Ikino ona Naikuru Bahati uhoro ucio ni mwega riu ni to ni thomete njano eno ri ndina handu ndirathomire ritwa Githerenji na ndiyita Mutherenji wa Therenjo ungihuguria karatathi namba 38 aria mena rio namba 38 na Githerenji roiga atiriri Githerenji ni guthethera kana gutherenja ndeto kana maundu nigetha makahota kwaririka ugi uyu weragwo kaingi ukoragwo na acera take tucokera kugena munyite ndikare muranyita wega na muririkane ndi mucera take tucokera hu ringi nigetha muhote kunyita wega Githerenji ni guthethera kana gutherenja ndeto kana maundu nigetha makahota kwaririka ugi uyu weragwo kaingi ukoragwo na acera tanie nikio nao makihokagirwo guciraga masira maria maritu hau no ahutia piu tatu horo wa Githerenji tutigari horo wa Githerenji muno tutekwari horo wa cira tano igwa ni acera andu mucera ari ndari handu atiganaga na cira Ogatuika gaciko ni meragwo ni maguraga cira ni kwenda andu aria marutaga muno mawira mege maine no horo wa cira niguo ni acera na ni kwenda we mwiroreri wi hau wana wi mucera urore kwanyu acera nduri hindi ukaga muciri nduri hindi ukaga wa iharo ito ciro kire wa kiharo nduri hindi ukaga cucu tondu ni horo uria wa gucuca ani haroko horo wa Githerenji kana Gatherenji ati maundu maria mekwaragio haha maririo muthitango na muthitangani maririe maundu maingi no ni hari muthuri wa tinda haria atekwaria atekuria kiuria hindi akirite hau ri ahana ta batori ekoragwo tuguru na irone horerete mai-ini no na rungu no guthira thia jigwa ndaigwa kiuga giathia njenga ni maundu marikari mundu uyu ni arihota kuheana uge wake kana woni wake kurigana na cira uyu uria uguthiaga uria cira urathi na mbere na kana urathi na mbere na gutherenja na ni uthaka na kirira gikiri kiraihu to niho twaragio horo wa athamaki aria kenda muiyuru thiini wa athamaki acio kenda muiyuru egari niho gukora gacuca na noho Gatherenji niho gukora hakiri angi auru na ndeto icio ciothe ungicirora ungicithiururuka gukora ugithiururuka ucera niguo ucera na cira uka kindu kimwe muno haria turari horo wa kihoto mucera ni njagira kihoto muno niguo uguo tugetwa ndituaga ni uhoro wa ubi ndukihurirwo kire ndefe muno tondu mundu ndakienjaga mundu enjaga no no kinyona ni ndigitetere no iguo ni mama kuria gukiinuka ku hau ni hega he mundu witagwo he mundu ranjira atiri thayo titi geithia Kariuki muria ritwa Kanyugo riugaga atia ni mbuthia kana Kimani mungecimba ria ndumba rwai ni turamwamukira aroria ritwa Kanyugo gutire ritwa ithaka tariu ana rigenagia tondu Kanyugo no riuke maita meri wega na uru twambirire na wega Kanyugo no riuke muno no horo wa kunyuga kana kuina no muno Kanyugo riukaga uhoro wa kunyururia na githungu niyo itagwo sarcasm ara tondu iragwo iteagwo na kiria endete aingĩ hitu kiria Christian ndaiguaga hana angana Penina matura manyururanagia
kana ri takau gaciarirwo ni Penina waciarire kana ni Hana umwe wao kana kau gaciarire ri kau getwo Kanyugo kanyiha karega kuraiha kianene hari ni Kinyugo na keigananiria tani no Nyugo no Nyugo uhoro ucio ni mwega ndacoka ndeciria atiriri ritwa ria Ngai ni ririko tondu ha ugikira ndongoria ri ugire ati ni kuri maritwa maingi mundu etagwo megemaine na uhoi na guthathaia Ngai Kigotho Githuri Kinene Githanju Kihoro Kiarie Magu Nguru Magu Nguru Ruge na mangi maingi na maritwa maya metanagio na athuri aria akuru na kaingĩ aruti na tabarĩri magongona ma Ngai ritwa ria Ngai ni ririko atire Gĩkũyũ-inĩ atire tondu Ngai Gĩkũyũ-inĩ ni kwĩonania eyonanagia gũtiarĩ ritwa standard tondu na rĩrĩ tũroiga Ngai ri ni gũkora rĩegemaine mũno no kabi wakora ni Enkai ĩrĩa yo kabi Enkai no Ngai ona aria moe muno horo hoi wa Ngai ndarĩ ritwa angĩtwo no ni etagwo kũringana na ũrĩa andũ aria mara atungataga mamuonaga muhano rĩrĩa tũiga ũhoro wa Magu Nguru ri Roridikane ya wetagwo Kagu Magu ni indo njega toguo wagweta Kagu ri Kagu ni kindu gĩa mwakorire kũrĩa acera acianyu inyuĩ mũtiũĩ kĩhumo gĩa kindu kĩu no nĩ mwĩne kĩa maithe nĩ tũĩ ta nyũngũ twĩrĩga kuona kwa Anjirũ mbarĩ ya Muoya gũtirĩ mũndũ ũngiuga nyũngũ ĩno yarĩ yaũ andũ moigaga no yarĩ ya cũcũ ĩgathiĩ cũcũ kinya ndũngĩmenya yoimĩte kau nĩko Kagu kanyiha kĩaneneha nĩ kĩagu na harĩa hena ũhoro ũrĩa wa Magu kĩndũ na Gĩthũngũ no tugire antique kindu kina value nene muno gituraga hihi gikigitwo handu akimenyagirirwo muno ukiri horo aretwa tarungeri runge nario ni ritwa ni ria Gikuyu no kihumo ni ndurufu niguo umenya ndurufu araingi ni matonyirio thini wa Gikuyu magituika Gikuyu no uria maithe mao marongoragia ri uria metaga Ngai ri no twagikuire tarora Kiarie turiga Ngai ni Kiarie ni Githuri Kinene ni Kiarie gitingeiganira mwako toyu kaundu kau karahe hinya ucio attribute ya Ngai kana hinya kurania hinya wake ati nduri handu ngika atia utiri handu angeiganira baretwa ta karari rari gukinyana rari ni gukinya ta nugu ya njamba uciga wana mundu angihitukira haha nja ni ukumenya tondu araranga thi tarenda gwika atia kumbuka kumienyura agakiragwo akinyaga na rari riu athuri magakiugaga atiriri Ngai ri ni kirari tondu wona ahituke gwituka akenyurangaga niguo nyaigiria nene ni thayu uhoro cio wothe ni mwega na Munjiru wa mbari ya nyota mitambo-ini na ni ngatho ritwa ria mbere riria wambitie na ritwa ati nia ati ne njamba cia ita na ni aturi a Matharaita muno uturi wa ngo mwati niwe menyaga ngo we uigana atia no gukua ngo itari atia ni thu iriku urathie gukora ni rwa rwa mbogo tugutua naruo kana hihi ni rwa ndegwa kuringana ni kurathi ni mundu ukihoyagwo muno kirira gioturi wa Itharaita riu kana Geita
uhoro ucio wothe ni mwega na nditu quality cia muciri na muciri ekuria Lesotho South Africa na njire mitambo-ini muciri ngoge mwithaga no wiri murata witu muno na no iri akuire njano eno yanjira uhoro ucio wothe ni mwega na hari muthuri ungi murata wakwa wetagwo Kagai Mugaciko wa kuria Boston Massachusetts ucio ndari atira mitambo-ini no uhoro ucio wothe ni mwega he andu mena haha githunguri na he muru wa maitu nyendete muno witagwo Macua araturage mumbui wa mbari ya igi no riu ni mumbui wa mbari ya Giceru ugo automatically agatuika mayanko ndiko taririra gwathire thutha-ini otoraga ari mucera wa mbari ya Mwenda gicoka riu twagitinia muhirga gituika mucera wa mbari ya Kagu no horo ucio gikinyanira na ngigwa ni wega etoy ni mathire muoragira kwa ngiubura Rĩrĩa ndwara cio rĩ rĩtwa namba igĩrĩrĩa wandĩkĩte ũhoro wa aigi na nĩkĩo ndakũrehera ũhoro wa ambui a mbari ya aigi tondũ aigi nĩ aingĩ mũno ũcoke twĩre atĩrĩrĩ ĩnayo mbegĩ ĩno rĩ nayo yumĩte gũtoo ti nyingĩ Kariũki nĩ rĩingĩ no ĩtagwo Kariũki wa mbegĩ ti nyingĩ na rũheni ti nyingĩ koguo icio no rĩtũhe no tamba tũhe ũhoro wa aigi nĩa no tondu mwaniki wa miatwambaga kwianika ambia nawe no nyambie na mbigi na ruheni tondu Mugaciko wa mbari ya ruheni mbigi eta ni ritwa rita tene andu ni mategaga irumia thi na mbogo iria tukwaragia uhoro wacio na tondu matiakire na indo cia hinya ta iria ciekuo cia kuhitari ni henjagwo irima kana mutaro mwarie ucoka ugekirwo nyambo irima riu gacoka rigakunĩkwo na karuthiro wega niguo na rigaitĩrĩrio tĩri na maragara ĩyo ta hatarĩ irima hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩyo yoka tondũ nĩ nditũ rĩ ĩkũgwa harĩa yambwo nĩ nyambo irĩkũ icio nĩ nyambo icio irima riu rĩna nyambo nĩrĩo rĩtagwo mbigi na nyambo icio nĩ ciacokire kũhũthĩka hĩndĩ ya emergency 1952 andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa icagi icio ciathiũrũrũkagĩrio na mbigi icio marima makenjwo makĩrĩ na nyambo cia kwamba nĩnjũĩ kwendaga okũnjikia kamũhwa ũnjĩre mbigi nĩ maithikiri ngũkora gũkwĩra tondũ ithuĩ tũkũrĩte tũĩ mbigi nĩ mũithikiri no njĩrĩga gũthiĩ Kĩeni ngĩigua mbigi nĩ nyororoka ĩrĩa ĩitagwo mũndũ ũgaitaga tĩri thĩ ũkahũra nyororoka ihĩ cigeteo mbigi no rĩu ĩno ya kwĩra marĩtwa tũtingĩithĩrania to rĩu no rĩtwa hihi rĩkĩrĩ mwena ũcio ona rũheni no rĩtwa rĩa ita Agaciko nĩ marĩ arĩa maingĩra ũhoro wa ita nĩ marĩ nguthi na mwĩtĩo makeranaga ithuĩ tũtimenyaga rũhiũ rũkĩhacika kuga rũhiũ matimenyaga rũhiũ rũkĩhacika rĩ hĩndĩ ĩrĩa rwarutwo ũguo rĩ nĩ ũrĩa rũnoretwo rĩ rũmenamenũkaga ũguo rũkerwo nĩ rwahenia rũu nĩruo rũheni rũu nĩruo rũheni nĩ thayũ mũno ithuĩ ũhoro wa aigi na tũthiĩ ũhoro wa cege aigi nĩ ũhoro wa kũiga andũ moigaga atĩrĩrĩ na makahĩtia mũno atĩ nĩ tũrĩ tekinoronjĩ tũrareheirwo kana ũgĩ tũrareheirwo no ithuĩ tũtiarĩ na witũ kana ithuĩ tũtiarĩ na maũndũ maitũ ma ũthii wa na mbere no korwo twacoka rũthiomi-inĩ rĩ twĩyũrie kĩgĩna nĩkĩ kĩgĩna ti mũthithũ wa kĩrĩa wa Ministry of Finance tũtingĩrakiuga no mũthithũ icio akĩrĩ ciugo igĩrĩ icio nĩ ciugo igĩrĩ ngũrani kĩgĩna na mũthithũ hena kĩgĩna na hena kĩ hena mũthithũ kĩgĩna nĩ kĩa mbeũ kĩgĩna nĩ mbeũ tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ nĩ tũrĩthiĩ hĩndĩ ya ũru
kugie ng'aragu turie ciothe ithire mbura yoira tugakihanda ki tutire nona hau niho haroka muigi ati wona twa ati we titi gwaku no utuike muigi nyina wa twana agakwiraga ni arenda nyina wa Mũmbi 5,000 no we ni uigite handu no ukamwiraga nduri tondu ramenya ni mbeu nao aigi uguo no uguo mekaga makaiga kaingi athuri acio moyaga irio nyumu ta njahi mukombi mwere cigekirwo kanyungu wega gacoka gagakunikwo na muhura rurua ruria rwa kwa mburi gacoka magatwara kirima-ini kuria kwi marengeta ni crevices kuria kuhehu gwa marenge ati marengeta ni crevice kana ni ndanyita akaitu mari kanyamu mekiraga aho ndi mugaciko no kinya ngaroraga kau ni karengeta riu nakio kirimari kiri na marengeta macio magathie makaiga mwere ucio na mukombi na nyungu icio to date umuthi turaria nawe andu ni mathia kuhamba kirima magakora indo icio ciaigitwo miakeo cihana o uria ciari hindi iyo ati ona umuthi ucio ingiendekana no kuhandwo na imere niguo andu aria makiri ngumo ya kuiga uguo ri makiri kaingi aingi ni ambui na njiro amwe niguo kana mucerari kindu angeiga twagukiaria no hutetie no ti horo na turorire marito marume muno ri ndeciria twike kindu gitagwo random turore marito ma ngatha ici citu atonda ngona gweta nyina wa Mũmbi ri tutiambiriria na Mũmbi wakwa nindi kairitu getagwo Mũmbi Mũmbi nake ni wanyu na Mũmbi ucio arietwo Gathiori maitu akiuga tondu tuombeirwo nda-ini yake tumwite Mũmbi na ngikena muno tondu ndikirira-ini ndacokio o kuria mukoro wa Nyagathanga wameneire Gathiori ki ti kumena ramenire ni mwene woigire akameneire ki tondu hena Gathiori ungi munene riu hena Gathiori kanini riu gukigia na ngurani gikuiga atiri mwene ngeithi ndagararagio cio na ngeithi cia mukoro gwake ri agiketũkagio mundu maitu ri Nyakaro ni Njeri ni Wangari ngoinuka kundariganirwo ni riu ringi ni mana koguo ona Gathiori ona gitagwo Mũmbi ona Gathiori no riake na tiriuru no ritwa riega na Mũmbi no uria wa Gikuyu uhoro uria wa kumba wa kumba na nyungu rito riu ni ritu muno tondu tigai uhoro wa kumba na nyungu niguo ri no uhoro wa guciara na ndirona ngirongo geithie ni Musaina Master aranjire mitambo-ini geithie muno ri na uhoro uria wa kumba na guciara ni mundu wina uhoti wa guciara twana tukiri tuingi na tiga hihi uhoro wa guciara ri Mũmbi ni mundu urehaga maundu matoimaho kana na githungu inventor handu haria hatuika haha tutikumenya tugwika ati tugucaria Mũmbi ni ekurehe kaundu ithuĩ tutari tweciria kaundu keru na gatugune ithuothe ni thayo tugicoka tuguka kurora ritwa Wangari tondu no gweta Wangari tondu guku ni kuri muiritu undengeragia ihenya muno wetagwo Wangari kana Rukwaro ni tuguka kurora tukamba guikiria ro hanini na thutha wa kaida gatari coho ni tugucoka ngetha turore ciuria ici na turore maundu maya ngetha maundu mothe makorwo mokite wega na njira iria igwete uririkane ino ni tabarira ya thingira wa muthamaki na gutire andu angi he thingira wa muthamaki thiini wa thi o tiga guku kwa Wega TV gitugi
kia ruriri tondu mathingira maria mangi mothe mekuo metagwo thingira wa Kamau, thingira wa Ng'ania, thingira wa Iregi, no wa muthamaki gutire tiga o uyu tu thingira wa muthamaki Togno thini wa session ya Wega TV gituge kia ruriri. Ni turacoka muthenya wa muthe tukirongoreria no ngorio cia maritwa kana utauri na kinyi maritwa, na ungikorwo wena kiuria kigie ritwa riaku, hihi wetagwo Wambui, hihi wetagwo Wangari, hihi wetagwo Wairimu, wetagwo Kamau, wetagwo Kenyua, wetagwo Makumi, wetagwo Kabugogi kana wetagwo atia, nituguka kurora maritwa macio, kana hihi wetagwo Irongo wa Kirere, nituguka kurora maritwa macio ni kuga atia. Tugicokereria thini wa mitambo twendete ya Wega TV ni gituge kia ruriri. Uririkana ngera kunjuria kuria no njuria kugerera namba yakwa ya thimu ni 0777 145 161. Tukahutie mitambo ni amu ni turacoka thutha kahinda gatari coho.